Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwata ugeni kiungano-ini kiria tugakorwo twina kio mweri wenana kuma tariki 16 nginya 18 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Rathimo muno ni Ngai ukihariria guka. Ni nie Pastor Daniel Karanja na nie Pastor Carol Jerry. Ngai wa muoyo amurathime. TV nikigongona kia Ngai, wenda kiugo kiama kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus Murata wa Ngai. Theophilus TV nikigongona kia Ngai, wenda kiugo kiama kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yaku Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwalekanĩire hĩndĩ ya
tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja Na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Bara wanaro andũ igandi wega. Ngai wakwa. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Turirikane andũ arĩa othe moimagarĩte na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja, cia kuma mabũrũri ma nanja moke bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na magakinya. Ona arĩa mabangĩte gũka, ona arĩa mabangĩte kumagara, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ona yo bangĩte kumagara rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa ũtindaga, thabarĩ yothe ũbangĩte ya kuma mita 500, kilomita 1, thabarĩ yothe ũbangĩte, either ũgũthiĩ magũrũ, either ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra kumagara nayo, Ngai witũ akũririkane. Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ũgwati, njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ikuũ, nyendo-inĩ kũihũire mĩtino na roho wa kũharagania na kũhurunja. Nĩkĩo wonaga ndege nĩ yaharaganio, nĩkĩo wonaga ngari nĩ yaharaganio, tondũ roho wa kũhurunja ũiyũrĩte thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage, ũgakorwo nĩ bikibiki, nĩ motorbike ĩgakũgũtha ũrũgamĩte stage. Ũguo na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte, ona ndũgũkinyĩte makinya maigana ũna, ũgoka ũkaharaganĩrio hau. Twanaigua andũ manakorwo nginya mwena-inĩ nĩ ngari, twanaigua mĩtino yanekĩka mĩũru, twanaigua mĩtino yanekĩka ya ndege. Thabarĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na ũru wa kũhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabarĩ-inĩ nĩ cia kũharagania, nĩ cia kwananga, na kĩndũ kĩaharaganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ nyendo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na meke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Saitani wa kũhurunja na wa kũharagania. Nĩ umagaraga ũgĩthiĩ ũũ no ũkĩingĩra wabici ĩno neno na ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya, Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ motorbike nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya kũgũthwo nĩ baithikiri nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya ngari yaku kũgũthana na ngari ĩngĩ na unĩke kũgũrũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. No roho ũyũ wothe wa kũharagania, roho ũyũ wothe wa kũhurunja ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani barabara-inĩ, ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani maaĩ-inĩ kũrĩa guothe andũ maragerera, ũkoragwo nĩ ũigĩtwo nĩ Saitani rĩera-inĩ ona thĩ ĩno nyũmũ. Twaharagania maroho maya ma ndaimono, maya magiragia andũ moimagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa Saitani amoheirie mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa Saitani amoheirie makiumagara. Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ itegũ-succeed na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga
cikaraga barabara-inĩ ona cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ ona maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga. As long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia Saitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ ũmĩũĩ, Jehova nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova nĩwe twĩhokete, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku mũthamaki wa thamaki, ndũkareke maharaganĩrio thabarĩ-inĩ ici, ndũkareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Ũtorania nĩ waku mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana acirikaya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Ngai arokũhũthĩria rũgendo-inĩ rũrũ, arokũhũthĩria rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie thabarĩ ici, Ngai tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ, kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ Ngai witũ no kũritũ. Thabarĩ ici nĩ nditũ, roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai, no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Tũhithe no tũthare, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tũkiumagara etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkiumagara tũririkane Mwathani, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũhurunja, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũharagania. Ũharaganagia ngari citũ twĩ barabara-inĩ, ũhurunjaga ngari citũ twĩ barabara-inĩ, weheragia thayũ nginya meciria-inĩ ma mũndũ, tũgaikĩrio ikuũ thĩinĩ wa barabara-inĩ, aingĩ aitũ tũgaita thakame na mĩtino ĩno ya barabara. Jehova, na moko maitũ matiathĩrĩirio gũita thakame, aingĩ aitũ tũgaitwo thakame na tũtibatiĩ gũitwo thakame, tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũtigithũkanie na mathĩna maya Ngai, tũtigithũkanie na maruo maya Mwathani, tũtigithũkanie na mathĩna maya Jehova. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Roho ũyũ wa kũharagania ũikaraga barabara-inĩ, roho ũyũ wa kũhurunja ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, roho ũyũ wa kũhurunja no dominataga mabarabara-inĩ, no kebatithio keĩta black spot. Ndaharagania ma black spot mothe nĩ roho wa nyoka ũkoragwo ũigĩtwo hau, nyoka ĩtagia thakame. Nĩ ndaregana na maroho maya ũkoragwo ũĩkaine nginya bũrũri-inĩ atĩ itũũra rĩu handũ hau nĩ harĩ black spot, na ĩkarutagĩrwo magongona ma gwĩtia thakame cia andũ. Ndaregana na ma black spot mothe marĩ kũrĩa tũgeragĩra, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono marĩa marutagĩrwo magongona ũtukũ na mũthenya, na makebatithia makeĩta black spot.
kuria guothe black spot iri ndaria mwaki wa roho mutheru ndaria thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndamunya ibao icio cia notice cia ngoma thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ciothe cigitwo njira-ini ciothe cigitwo barabara-ini mikira-ini ya njira nitwacimunya nitwacithukangia na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno miumagarire ya andu aku reke huthe tuhuthirie ng'endo Mwathani tuhuthirie ng'endo Baba hitha ngari citu iria tuhuthagira hitha njira citu iria tuhuthagiria ng'endo twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twaregana na uitangiki wa thakame turi na ngari iria turi nacio bara turi na indo iria turahuthira cia kumagara nitwarega guitwo thakame nitwarega guita thakame nitwarega kunanga andu mahindi mao nitwarega kunangwo mahindi maitu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki tuhithe no turuirire no tuhotanire ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku Jesu kigongona githeru rironeneha muno thabari ciothe rucini ruru ndaciga moko-ini maku Mwathani huthiria andu aku rugendo huthiria andu aku ng'endo ici ni uri hinya na ni uri uhoti ni uri utorania munene we uiguaga tha tuiguirire tha we utwaranaga na ithui twarana na ithui Mwathani we wega waku tukinyagirira reke wega waku tukinyirire Jesu kigongona githeru Jesu kigongona kiama we ikarire gite gio thingu na gio theru tuhuthirie ng'endo ici twehererie roho uyu wa kuharagania roho uyu wa kuhurunja uigagwo mikira-ini na gatagati-ini ka barabara ni saitani na andu ake no karutirwo magongona maritu muno ndathiriria barabara ciothe iria tugukorwo tukigerera thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabururi-ini ma nanja tugithie maguru kana tukihuthira ngari o njira iria tukuhuthira ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno we hotanagira andu aku tuhotanire ni tondu ni uri tha ni njui ni kuri andu matuhoyagira uru makahoya tuimagara uguo tutikahunduke Jehova ni tukuhunduka thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu matwiciragia meciria mathuku makahoera nginya ngari citu iharagane citikuharagana thiini wa ritwa ria Jesu tondu niwe uciheanite Jehova ni kuri andu matwiriragiria kuona tuharaganite na tuthirikanite na ngari citu tutiethinikana na tutiharagana na tutikuraga andu nacio tutigutihangia andu miri nacio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru we mwihokeku Mwathani ngari citu iria tuhuthagira twaciththeria na mwaki wa roho mutheru twacitigithukania na mitino yothe ya barabara na ni twaciaririe rucini ruru ngari ici mutikana tugere ngero ngari ici mutikanagere ngero ngari ici tondu tumwomurite na tukamutua kigongona mutikanaite thakame ya mundu wa Ngai mutikanaite thakame ya nyamu thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ mutikanaturage tuhithagei na mugatumenyerera ngari ici thikiririai ngari tondu irugamagirira kigongona ni kigongona gitaritaga thakame ni kigongona gitariuragaga ngari niyo yaku wi thiini wayo kana yo huthagira ndamiamura rucini ruru na ndamitheria na mwaki wa roho mutheru ndametigithukania na mitino yothe ya barabara na riria uroimagana na njira Ngai ni tondu ni mwihokeku ni kigongona kiri kuhithaga ni kigongona kiri kumenyagirira ni kigongona kiri kugitagira tondu ngari tumiamurite na tukamitua kigongona thayo na hinya wa Ngai witu wonekane ngari-ini ici ngari ici tikwagana ngari ici tiguthie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagirire ngari ici tiguthie magongona-ini mohoi wa mihianano ngari ici tiguthie urebi-ini ici ni ngari cia gugutungata we uiyuirwo ni tha na we uiyuirwo ni utugi hinya waku ni muingi muthamaki wa thamaki ngari citu ciothe iria turathimite nacio twacitheria na twaciamura na mwaki wa roho mutheru njira ciothe iria tuhuthagira Jehova Ngai tugithie tukihunduka tukiumagara cie moko-ini maku thayo ni waku Ngai kigongona kia matu-ini na waria mararirira ngari ici nigetha cione ugwati na nigetha cione mitino ndacokia mitino ino na kuri inyui ndacokia mitino ino na kuri inyui thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ngari citu iti turaragia bara ni tondu wa guthuka ngari ici itiri ngero ikugera na itiethira na itikoima moko-ini maitu gutire hindi Ngai ungiturathima na kirathimo gigucoka githenge moko-ini maitu kirathimo gitu gitiongagirira kieha kirathimo giaku gitiongagirira kieha ona kana maithori na aria matari muthamaki wa thamaki
ndathĩrĩria ngari ciao moko-inĩ mao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Miumagarĩre-inĩ itũ ĩ moko-inĩ maku, ngari citũ tondũ nĩ ũtũrathimĩte nacio Mwathani, ndacitherie na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ngari yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo ndĩkũnjũraga na ndĩkanjũraga na itikoima moko-inĩ makwa, ngari itigathira moko-inĩ makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ iheanĩirwo igũrũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa menyihagia, nĩ wa arĩa mambararagia Ngai ũyũ, nĩ wa arĩa matũgagĩria Ngai ũyũ. Ndũkanareke ngari citũ rute wega-inĩ waku, ndũkanareke itũtigithũkanie nawe. Wega waku Ngai reke ũnjigane, wega waku Ngai reke ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa morotete ngari citũ, arĩa morotete ngari ici, Jehova mũthamaki wa thamaki, ciugo iria ciarĩtio ciĩrĩra-inĩ ndaciũraganga ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, rĩrĩ nĩ ithandũkũ tũhete rĩrĩ na magũrũ makumagaria kiugo gĩaku. Gũtirĩ hĩndĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩtegũkinyia, gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩno ĩtegũkinyia. Nĩwe rĩkuaga kiugo gĩaku, nĩwe rĩkuaga ndungata ciaku rĩrĩa iroimagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhũthĩrie mĩthiĩre, tũhũthĩrie miumagarĩre, ona arĩa matarĩ ngari mamũkĩre ngari nĩgetha mahũthĩrio mĩthiĩre ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Etia ngari ya gũkuaga Bibilia nayo, ndũgetie ngari ya biacara, etia ngari ya gũkuaga Bibilia ĩno nayo, etia ngari ya gũkuaga kiugo kĩa Ngai nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, na arĩa marĩ na license na matierũhithagia mathiĩ merũhithie, nĩ tondũ igũrũ rĩerũ kũrĩ ũndũ rĩgwĩka. Ndũkamake na kũrĩa kuma, kĩndũ kĩheanĩirwo igũrũ nĩ kĩheanĩirwo, kĩndũ kĩneanĩtwo nĩ Ngai Ithe nĩ kĩneanĩtwo, kĩndũ kĩrekereirio kuma igũrũ nĩ kĩrekereirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngari citũ twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twacitigithũkania na mathĩna mothe ma barabara, twacitigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, twacitigithũkania na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ yathĩrĩirio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Tũtigũthiĩ thĩna-inĩ, tũtiĩcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ndoka gũkũgwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, meciria makwa, na akandeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera, nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ithe witũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai. Ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ, ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie, ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai, ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo.
thaa ici nĩ njega tondũ nĩcio Ngai witũ atwĩhokera na mwathani witũ agocwo mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera, nĩ thengio nĩ security ĩrĩa ũtũhete mahinda maya kwĩna maũndũ maritũ. Ngai nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte. Ikuũ nĩ irekereirio cia mĩthemba mĩingĩ na twanarĩria maũndũ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũnuhu nĩ ũrekereirio, njũragano mbugĩrĩrio ciĩkuo, no Ngai tũhithe mũno no tũgitĩre. Nĩ thengio Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ũnyitithanĩtie nacio, ũnyitithanĩtie nacio nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩithie tu tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũrĩithie tu Ngai witũ ona rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ tũrĩithie. Nĩ thengio Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka o thakame na
muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwata ũgeni kiũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai, ũkĩharĩrĩria gũka. nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja Na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. bara wanarũ andũ igandi wega Ngai wakwa Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtwĩtĩkĩria mũthenya ũyũ na gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩake na twĩ njĩra-inĩ ciake. We watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai. Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia. Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai, mararũĩrĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai, ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na thimũ na message nyingĩ, na nĩ tũrabatara word of encouragement tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. He mũtumia ũmwe ũndũmĩire message anjĩra kairĩtu gake nĩ karahingire thukuru, no goka ici ciana no citũ kainũkire ge karĩu mũno, na ararigwo kana koima wĩra, atĩ ararorire arigwo oima wĩra kana oima thukuru. Na atua gũkĩũrio kĩũria ndarahutĩka, aratahĩka mũno nyũmba ĩyo yothe, maũndũ maritũ. Mũtumia ũcio agakua ngoro na ndarĩ kana kangĩ no kairĩtu kau, akaga mwĩhoko na akarigwo atĩrĩrĩ, njohi ĩno ĩnyuĩrĩirwo thukuru ĩ, kana ĩnyuĩrĩirwo bara ĩ, kana ĩnyuĩrĩirwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩ nake oima thiĩ ke interview mũthĩ, mwanake na aciari mũtigakue ngoro na mũtigatigithĩrie kũrathima ciana cianyu, mũtikairume, mũtigaciorote. Mwanake oima thiĩ ke interview acereirwo nĩ njohi tondũ egũkinyaga thaa 9:30 gũgĩkĩa, na interview kũrĩa gwetereirwo rĩ yuma ya thaa 2, okĩrire thaa icio 3 ethambĩte athiĩ amba agĩcokithio. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno na atũrũĩrĩre, na mwana agĩka ũndũ ũrĩa mũciari atarenda, kaingĩ na kaingĩ mũciari nĩ akuaga ngoro mũno
na akona ta harĩ ũndũ atekĩte. Gũtirĩ ũndũ ũtekĩte. Mwana ũcio nĩ ũmũhothete kĩgongona-inĩ, mwana ũcio nĩ ũmũhoeire, na no ũmũhothaga maruta-inĩ maku. Na nĩ wega tondũ ta aciari amwe manjĩraga ithuĩ kuma twanjia kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ nĩ tuonete hinya wa Ngai. Angĩ magakwĩra nĩ macenjetie, na angĩ maũndũ marĩa mekaga mahithĩte makoimbũka. Rĩu mũciari akahota kũmenya thĩna nĩ kĩĩ wa mwana. Bwana asifiwe sana. Na ila nĩ tũrarĩirio nĩ Grace Roman, na Ngai nĩ atũteithie mũno mũno, tondũ ũndũ ũcio gwĩciria nĩ tũbatiĩ kuoya ikinya rĩngĩ. Ngai nĩ ekũndeithia, na Ngai nĩ ekũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ nĩ ciake na nĩ ciarutaga wĩra nacio. No kwĩna mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwanake ũnjĩrire tũririkane mamu wao, tondũ ta thikũ 4 ndoimĩte nyũmba, oire rũtha rwa kambuni ũrĩa mũndũ akĩoyaga leave, agakora nĩoya rũtha, no nĩ kwĩhingĩra nyũmba na kũrĩra. Rĩu ndĩramenya kana mamu wao nĩ kũbutwo butĩtwo wĩra kana nĩkĩ, na tondũ mokaga nake kũrĩa Njatha-inĩ, ndakĩmera mandokere magagĩũka Sunday, tondũ mũthĩ nĩguo nyuma Njatha-inĩ, na rũciũ ndirona ta ngakorwo ndĩkuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kwĩna maruo, kwĩna mathĩna, kwĩna igeranio nyingĩ, no ndũkae gũkua ngoro, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ta he kiumia ndiũĩ kana nĩ last month, he kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga nginya ngĩra Ngai ĩhĩ. Ruo rũrũ nĩ rwakĩra, na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie, na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire, na ndũkone ũndũ mũritũ tohũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe. Nĩ ndenda kwĩita, reke ndĩrute muoyo, nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe hau ũikarĩte ti atĩ hena gĩkeno, no ndũkae kũriganĩrwo. We ndũrĩ irima rĩngĩ ũgũikio rĩa mĩrũthi, we ndũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgũikio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimaga ciana, tũgĩciaragĩria kĩrathimo, cikĩaragĩrio kahora kahora, o nginya wone mwana ũcio nĩoka moko-inĩ maku ũrĩa ũrenda. Na kwanja thikũ ici ũmenye ciana icio itirathĩka. Wona nĩ agwathĩkĩra kana hena dalili ya gwathĩkĩra, ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ, rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Nĩ njũririo kĩũria haha kĩaritũha nĩ mwanake ũmwe, na Ngai witũ nĩ ĩkagĩthire ko. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu ndirakĩona,
ndirona ingi no ndakiona haria ngukionera no tuguthoma na ndiendaga guthoma undu kwari undu itaramenya wega uria uhana. Anjira we ni mwanake munyinyi nena miaka 24 niarikitie thukuru niathomete wega niahitukite nginya university wega nginya 26 years niahitukite nginya university wega na ndari etukania university na njira nie uyu uri atari ndari anywa kindu kingi muthukia kana kindu kingi mwihia thikagiriria uira wa mundu na turitie mwihokeku Ngai-ini miaka iyo yothe na njira kurikia campus wi muhonoku ni ndarikirie ndathire kuruta igongona. Anjira na ndokire kuu gwaku njatha-ini no ndiamenye ndwamenyire tondu mandiko manjirite uria guoko kwa motho gweka gutikamenyithie kuo rio ngikira no ndikane wa gituma ringi asatiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku nguga niwe wa forward message iyo ringi gatagati-ini ka muturire wake aturite mwanake mwihokeku mwanake mwitigiri Ngai mundu muthomu no riri athi kwambiriria relationship gutiri nyitaga na riria onire muiritu ukumwenda na muiritu ukumwitikira na ndume kwambiriria maisha oigite no ko tukwambiriria kwendia matu no nirio mundu wa kirathi giake mami wa warahunduka mysterious death uria ungimunyitirira uria utumite akure kiugo-ini kia Ngai tondu ni mami na ndiroraga kuringana na kuja mami ndiroraga uria athomithitie ndoraga uria nderete kiugo-ini kia Ngai na arahurukira na age ya 49 years tondu ajiaritie munyinyi ajuria te bishop fiu kwi Ngai tajira mai kana kwi Ngai ndikae guteanga ihinda ndikae guteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Ndikae guteanga matuku tondu ni ndaigua ndathira hari itangihota. Ari na rithe witu andu kuri meruo-ini rũngĩnyitĩka na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre nĩ ũtũrĩte Ngai-inĩ ndwĩtukanĩtie na anake kana na airĩtu ũgacoka ũkiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo tondu kunjiraga mwiritu ria ndatwarire mami wa mbere ni amuregire na ni njoi my mom ni muhoi Ngai akijira kwao kuhana wake wagatatu aranjira ino ni ndungata ya Ngai na ndungata ino ya Ngai mami eyukia ngikena na ngigwa ni ndaiganira ti gucagurirwo acaguragirwo mutumia ni mamu wao ni understand undu ucio na njira ya kiroho no andu ringi no makiaria uria megukiaria kana makiuga uria megukiuga no riri tugithie tukimenya kwa muiritu tukiambiria process yo hikiri mami witu arahunduka ta njira atiriri
kana nĩ mabiũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wambe umenye ucio nĩ mwana, no ti mwana ũkĩrĩ mũnyinyi, tondũ mũndũ ũkĩrĩ na 26 years no mũndũ mũgima, na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, no nĩ aingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo, na o mũndũ ena thĩna wake. We wĩna thĩna wa grade yaku, na waku ndingĩtoria. Niĩ ndĩna thĩna wa grade yakwa na scale yakwa, na we ndũngĩũtoria. No ngoro ici nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo, ngoro ici nĩ irabatara gũthaithanĩrĩrwo, tondũ ngoro ici nĩ igereire maũndũ mangĩciatũra mĩtwe. Nĩ ũrĩa mbaruni ũngĩhuhĩra ũhuhĩre ĩbastaga. Ũguo nĩguo mĩtwe ya andũ aingĩ ihana, noguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ihana. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra ndũkamake, rũciũ nĩngagũcerera. Kĩũria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha Bwana ndamwĩra ngoka kwanyu, ũkanjoya handũ hana ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũgeria gũthara ngoro ĩno, tondũ wa kũgeria gũthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tareke twarie tandũ, twarie rĩu tandũ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkwe itĩrĩ, githĩ ndũrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo? No ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai, ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai, na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai, ndarori ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre, na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Na nĩtũkorwo na mũrigo ũngĩ ũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo ũkaigua tongerera maithori ugĩrĩrie, no waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ndũkae gũtururio nĩ ruo na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndũkae kwagagio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o harĩ ũrĩ, ndĩrarorire ndĩrona he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩagwatanagia ngwatio ya mĩgũnda kũrĩmwo, ũkonaga nĩ kũrarĩmwo gũkũ, ona ingĩ nĩ mekorete ũndũ-inĩ ũcio, magacoka magathiĩ mũkarĩma kũu kũngĩ. Niĩ ngwatio-inĩ ĩyo rĩ, anga ndathire o igĩrĩ ngĩona nĩ ndĩrahatĩrĩrio nĩ andũ acio, toka mũndũ aitũ karĩ kanini, niĩ ngagĩthiĩ kĩbarũa, mũgathiĩ mũgakĩrĩma kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara ngwatio ya mahoya, ũgakorwo atĩ no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa mũndũ fulani, no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hinya ũrĩa wĩna kĩgongona kĩa Ngai, no ũhoti ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai
ndukae kunyihanyiha kana uthire. Ndiraririe andu uhoro wa makumbi na uhoro ucio no nyonire wikiritwo haha message-ini. Ciama ici muthiaga nĩ njega, nĩ ikombanagira mbeca, nĩ irutanagira maundu. Mutumia ũngĩ anjĩra we na nĩ arĩhĩte, arathomerwo thirĩ wa garanta wake, okire na akuo ng'ombe 5 ciarutwo kiugo ciathii. Ndarigwo atĩ kaingĩ indo cia thakame itahagwo. Na aratahwo nĩ gathirĩ katarĩ kanene na nĩ ka garanta. Anjĩra ũguo rĩu kĩndũ gĩthaa thaa 9:30 njĩra nĩ makua ng'ombe ciakwa, na ndageria kũmathaitha ndiuma kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩndekĩra mũhũri ũhoro wa makũmbĩ kũnyitwo. Na ũcio wa ng'ombe nĩtwakĩhang'a na twagĩtigĩrĩra ng'ombe nĩciacoka. Bwana asifiwe sana. Ndarigwo nĩ itahagwo. Inyuĩ mũthiaga ciama ici cia mĩrĩ gũthiũrũrũka, mĩrĩ go round. Niĩ ndaigua mũthĩ. Ndaigua ũhoro wa indo cia thakame gũtahwo. Ndiũĩ ni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waigua ruo rwa mũndũ toguo Agnes Kimani aratwĩra, to kũhũra kanua hihihi rũkuwe rwĩ rwaku. Kuua mũrigo ũcio. Na tikuga atĩ ona ithuĩ tũtithigithagwo. Rĩngĩ ũthigithagwo ũkeĩtaga rĩtwa Archbishop, no kerutĩra wĩra Mwathani arogocwo John Gĩthirĩ na ngecokeria ameni. Niĩ ndĩrutagĩra nginya wĩra nyone kana ndĩrĩ okuo. Nĩ ũrĩa rĩngĩ kũhiũhire. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio ndũngĩgiria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ngũhe ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ona twanagerera hiuni gatagati ukona biũ no andũ ũngĩ notice na andũ ũngĩmenya. Mwathani arogocwo. Ona he mũtungatĩri wanjũririe advice akĩnjũria atĩrĩrĩ, tareke ngũrie Archbishop, nĩ ũrĩ warogama kĩgongona-inĩ wĩna marakara piũ nginya ũkaremagwo nĩ kũhunjia? Atĩ no ũgere ngero kanitha ĩyo. Na tondũ mũrata wakwa ngĩmwĩra ti atĩ marakara matiũkaga, ti atĩ ruo rũtionekaga, no nĩ kũrĩ mũcirika ũkire arehe ruo rũu rwake harĩwe, netĩkirie akinya harĩwe ruo rwake nĩ rwathira. Na tondũ ngoro ĩyo nĩyo wĩtĩirwo, no nginya ũmĩtungate na ũmĩteithie. Aciari a tene nĩ marĩ tha. Kũngĩagĩire ng'aragu mahang'agĩra ciana o rĩngĩ makarara mahũtie. Ariũ mambaga kũrĩa we, ariũ nĩ aritaritũ hanini. Nĩ nderwo matahaga ciothe, matahaga everything. Niĩ ndiraiguĩte kana nĩ ndoĩ nĩ kũriganĩrwo ndikiũĩ. Aciari a tene ruo rwa mwana nĩ marũkuaga. Ariũ nĩ ambe ahũne acoke akũhang'ĩre, no igua
Bwana asifiwe sana. Na nikero na makanitha ona matirakuwa ruo rwa andu, marakuwa mihuko ya andu. Ira ndirahoririo thimo ni mutumia umwe watunyirwo mbeca nyingi muno ni mutungatiri umwe guku Nairobi haha Thika Road. Eretwo die nyumba yake ya runda, Ngai ni oiga akenete muno, akijira Ngai aramuheire mugunda handu hega oku runda, negwa kanyumba thaka gukira yo yathire. Ndera Ngai urogoco tondu okire ngoro yake mutarurange na kirumanio nani akiruthie kuigwa kwa Nding'ori niwe hoyanagira tu na niwe urire mbeca cia mundu ti Ngai ni oiga. Nikio ndimuthomithagia uhoro wa mundu gwithomera kiugo kia Ngai na mundu we no waririo ni Ngai. Ndina ibataro riondu Ngai akwaririe ukue murigo ucio ta wi waku ona itegutinda ngikwira undu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ajira njira iria Ngai amugereirie na raini iria ciothe Ngai amugereirie, ndera Ngai ni thengio. Ngai witu ni mwihokeku, ari na ithe witu, na ni wega tukuanire mirigo niguo kwendaga kuga. Tariu na ivira twarara nduma-ini, thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ te biro ya 250 ngama 30 na marenda mahakwo 100,000. Ndamera re Ngai na mwenda kumenya gĩtingĩ mumunye tiga rĩu kũrengera igũrũ, ndikuhakana. Haya, ndirakĩihũria na ka generator na kũgagokaga ka blast mwaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo to Satan nĩrenda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Satan nĩrenda gũkuonia githĩ ndwĩrirwo ũrute 100,000 mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na makarũgama hau athuri na atumia magakwĩra ĩhĩ mundu mũgĩ nĩ mũgĩ, na magagũtara ndũĩ nĩ athomu. Mtu mwerefu ni mwerefu, tutangiri 100 tukwehereria ici 100 rĩa 30 ũrĩhe 100 ici cia ndamera ndikweheria onake. Na reke ngwĩre nũndũ marabuatĩra thikũ 2 mokĩte Thursday magĩũka Friday nĩguo marengire generator nĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Monday makiraroka tene ngĩmera re Ngai na mwenda kũmunya gĩtingĩ mũmunye, no ndikũhakana na ngũrĩha icio mwetia kũrĩa akaunti-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Tene kwĩ hĩndĩ irahakagwo ũkarĩha igathiĩ akaunti-inĩ cia andũ kana magakwĩra ikia haha. Jenja meire munya igĩtingĩ tiga iria ikũrengera harĩa ng'oeni igĩtingĩ yenyu mwenda naye. Mathiĩ akũria soja atĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa. Rũciũ rwangĩmũthaitha ndaramaka ona studio yahora atakĩrĩ yakwa niĩ gũkũ gũtirĩ ũhoro wa kũhunjagio no mwathũkĩrie. By the way, niĩ ndingĩandĩka ibuku rĩakwa, biography yakwa ndingĩmĩandĩka tondũ ĩno nĩndandĩkĩirwo nĩ Mwathani, ndũreke thome ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkaritũha na ndĩrera maitũ wake wothe no na ruo rũrũ tũragerera, reke tũririkane andũ aitũ tondũ nao me thĩna-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Leke tumahoere ndumaine namenye guko nyumbani na mundu ne hindi yo niguo iguaga kindu kirahituka vua ukegita na ndamenya ayeye. Bwana asifiwe sana. Mutigakue ngoro ni mbara iria Saitani athugundite na tugacenjie meciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Manajua ati watu na tumunya gitingi ni mutimunya kile cianyu simaliete ni yenu, kwani kuna kitu yangu hapa. Na niwe mwene guku kana ni gukombora kana ni gukombora kana ni gwakwa munya gitingi muthina tu. Bwana asifiwe sana. Tikuga ati ithuĩ tuikaraga maisha nywe tũngĩaga gũthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehũrwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga mũkoragwo na advantage tũgateng'era kĩgongona-inĩ tukera Ngai nĩ thengio tondu wacio mahake computer citũ nĩ thengio nĩ tondu wacio marenga thitima twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No gũcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya no konaga ta kwĩna ũtheri. Tareke tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara tiga kũritũhia maũndũ. Nitani ũngĩgeterania nĩ ũndũ mũnene ũgũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ no gacoka nĩkĩo ũndũ mũnene na tiatindi kuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondu Ngai nĩ ahete weri ingĩkuonia kwĩna thĩna rĩ iwe nawe thĩna ũcio kuona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia mũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ arerirwo na cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday na ndamwĩra ndathikĩrĩria ndiraigua kũgũrũ kũrarengwo. Ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondu rĩrĩa kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Anjũria na mandagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe. Ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku. Anjĩra atĩrĩrĩ no njĩtĩkie nĩ tondũ wa ũndũ nyonete. Andirikania ũhoro wa mũtumia twahoire agĩthiĩ gũthĩnjwo tumor, ena tumor mũtwe nginya gũkoma akomaga hingũrĩte maitho na mĩtambo-inĩ wa Gĩthũrai 44. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩgetha mũtumia ũcio ahoerwo ahone rĩ ndagerete mbara ngarora na hamwe. Bwana asifiwe sana.
bata nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ti kuga ndona mbara mũkĩrĩra na niĩ ngambĩrĩria kũrĩra. Niĩ nĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kũratha, nĩ ihinda rĩa kũrekereria prophecy, nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ĩyo honio, ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ya prophecy. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo wĩ mũndũ wa Ngai, na ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũndũ ũrĩkũ. Rĩrĩa wona kanitha wothe nĩ wanegena na nĩ wakaya na nĩ waigua ruo, ũkamenya hena ũndũ ũrendwo wĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ ũgakũgegia rĩ, ndũkae kũdauti Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩra mũtumia ũcio tiga wasiwasi, nĩ ndarũthĩrĩria. Arĩ ũngĩ worire kanitha, ahete rũgano rwa baba wao. Baba wao mũmũciari kĩnjĩra baba nĩ mũrwaru na nĩakoma thibitarĩ na ngwendaga ũmũririkane. Ngĩmwĩra baba wanyu nĩ arĩkĩtie wĩra, ndaiguire kahoere ngoro yaku thayũ na gĩkeno na ũiganĩre na wĩtĩkĩre. Kĩnjũria atĩ ũroiga atĩa? Ima ndingĩgarũrũka ũguo nĩguo roho wa Ngai andeithie. Ona ũgĩthiĩ thaa 7 ndũrĩ mũkora. Na githĩ mũtiuga mwĩna hinya na andũ aya nĩ ũgĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ, kũhoera arwaru makahona? No Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia, mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga. Ona ti ithuĩ tũrũgamagia, nĩ Ngai. Ti niĩ ndirĩ ingĩhota kũrũgamia, ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania. Niĩ ti niĩ ndahũrirwo, nĩ Jesu Kristo wahũrirwo mĩtũnda. Ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia, na ndiĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Na nĩ magĩkinya thaa 7 thibitarĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10 akĩrwo pole, akĩhũra thimũ, akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ, nĩ ndaiganĩra. No rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega, maũndũ mega, maũndũ mega. Ayubu akĩra mũtumia wake anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki. Bwana asifiwe sana. Rekei tukamũkagĩra magerio, tukamũkagĩra marĩa moru, marĩa mega moka. No haleluya. No ndũkeyende uge atĩ ũrĩa mũkagĩrwo maũndũ mega mũiki. Kũu nĩ kwĩyenda, na wahota kwaga gũtobora. Tondũ rĩrĩa ũru ũgagũkora kana kĩgerio gĩgagũkora, ũgakorwo tũkoyanĩtio na ũgĩka kĩgeranio kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Ngai aromũhe hinya. Tũtirĩ na moko tu ma kũrathimana. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarathime andũ ũgakora thitima nĩ irengirwo. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũgĩtĩa hanini ũguo atĩ ona marenga nĩ sawa, ndĩ na generator ĩrĩa nene ĩkahũra na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩtĩkio.
Kiria kirabatarania ni hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayo wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyuĩ. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto ũtangĩcukĩrwo, ndeto ũtangĩoroterwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai angiuga nĩ egũkũhonia, na Ngai anyonie nĩ egũkũhonia, niĩ ndiĩtigagĩra kwĩra mũndũ tondũ ti niĩ. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na thĩna mũno, andũ ndatungataga haha Gĩthũrai, kamwana kamwe gakĩrwara private parts, na ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie. Na tondũ ithe akĩrĩ secretary wa kanitha, gũgĩtuĩka nĩ gegwĩkwo operation, nĩ gegwĩkwo atĩa, na gũgĩgĩkwo harambĩ, mbeca cia deposit igĩgĩethwo, na maini harambĩ nĩ niĩ ndahunjagia Sunday ĩyo, nĩgetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia, roho wa Ngai ũkĩministra, gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na mwana ũyũ wamũigĩrĩra moko nĩ ahona. Na niĩ noguo ndekire, ngĩmera ihe gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na mwana ũyũ nĩ ndamũigĩrĩra moko, na Ngai auga nĩ amũhonia. Ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini, na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8, na gũgĩtuĩka no niĩ ngũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ. Nĩwona kũrĩa nginya to kũgeithio, ũngĩgeithio nĩ mũndũ, no ngĩyũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ we, ngĩthiĩ. Na tondũ nĩngũhetwo kĩhunjio na gĩtiĩcenjia ngĩkĩhunjia, no gũtirĩ mũndũ ũroiga ameni, tondũ nĩ ũcanganyire andũ. Tondũ korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ, githĩ ndangĩkiugire na harambĩtĩre, tondũ andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao. Andũ mendaga Ngai athiĩ ũrĩa o marenda. Haya, ona ndarĩkirie fellowship tene ngĩinũka tondũ rĩrĩ nĩ kwagire thayũ, ndũraiyũkio ũrĩa ũroiga ndũraiyũkio na ndũranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau kĩnikinĩmu, bado kenda kũmenya ũrĩa manikinĩmire we. Na makĩroka thibitarĩ rũcinĩ tene Monday, na niĩ ngĩkinya thaa 7 ndarĩ hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana watwarĩtwo operation nĩ andũ aingĩ ta ũcio, mamũrigicĩirie hau. Ona ndageithia nginya chairity wa kanitha, nginya chairman gũtirĩ wangeithagia. Ona ndamera Mwathani agocwo. Na nĩ ndathigenete Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩhona ndĩna thayũ, Jesũ nĩ Mwathani, ona ithuĩ taguo. Cio marorete na kũrĩa. Andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ? Nĩndĩ andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ? Kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitarĩ cia Kenyatta, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũnjonora.
ni no njonore no ndugaconore kiugo giaku tondu andu aya ni mekuhuthia Ngai he gutiika tikarite hau ndagitari munene agikinya ndirakwira wakinyaga mbere andu magakweherera kwaje tareke ngwire hindi ndoimire kioro gia Kenyatta ndoimireire andu ngikora ni mongererekire othe makiehera ngiciria hihi no nganginyire kioro gia Kenyatta no ngikora ni ndikimenyereire wega ndagitari agikiuga mwana akĩingĩria akĩrora mbica akiuga ta nithi njokererwo mbica ĩno rĩngĩ na arua igĩtwarwo ihenya thaa 8:30 mbica ĩgĩũka akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation mwana abatiĩ kũheo ndawa cia 2 weeks twambe tũrore ũrĩa gũikara tondũ no mũrahĩtũkĩtie operation rĩ ndina understand twambe nĩ matirutanaga nguo twambe tũthome kĩrĩa wega no nĩambe aheo ndawa cia 2 weeks operation ĩgĩtĩrio magicokerio riboti ihi ndagĩtarĩ ga mwana ambe ainũke athiĩ kare 2 weeks anyue ndawa othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria mwathani arogocwo mũraithe itũ ngĩmaikania na kũ ndikwenda ũhinga na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio kwaje cia rĩndĩ nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ hakuhĩ ohe haho mwathani arogocwo mũraithe witũ ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ na nĩ ndamaka nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ rũiga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ nĩ gũkena megũkena na maiganĩre ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo Bwana asifiwe sana ona Ngai manjũria kana wĩna ngari ya kũinũka kana tũgũkuue tũkũhe lift we no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu ngĩmera ndĩna tigiti na tareke ngwĩre witigire Ngai mutumia umwe wari share day akiuga rĩu ndũkwenda gũkuua na ici cia andũ ehia niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie no ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Clayworks Gĩthũrai na no niĩ ngũkorwo kanitha-inĩ mũthuri wa ng'ania rĩ nĩaronire mũtino na kũratuĩka nĩ arakuire ecete mocarĩ kĩmera reke itũrĩkie kanitha Ngai witũ ti warĩ akuo tũcoke tũthiĩ tũkahakikice anjĩrire ici ngari nĩ cia andũ ehia ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũndũ mwĩhia mũrũme Bwana asifiwe sana Ngai ndanyũrũragio kanitha wothe tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ makiuga gĩtingĩthomeka nĩ twambe kĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ niĩ ndigũthiĩ angĩkorwo nĩ akuĩte ti wa Ngai witũ tũtirĩ ngwatanĩro naku nginya mũndũ ũmwe akiuga ũyũ mũndũ nĩ mũritũ niĩ ndigũthiĩ kethome tũgĩthoma tũkĩrĩkia 6:30 ngĩra andũ thiĩ rĩu macakaya Bwana asifiwe sana ngĩmera na baba witũ akua ndarĩ na crusade Mũrang'a na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia tondũ ndingũrie mocarĩ nĩwe ũkuire niĩ ndikuĩte ndĩ muoyo ndatigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo
ndiguthukia kigongona kia Ngai. Na tukirikirie sada niguo ndamerire na riu ri ndatigire muthia huruka Thursday ngimenya ndikumuthukia meciria ndiguthukia crusade tondu yari njuke muno. No ngimenya tukirikiria sada ri ni ngumuhe uhoro. Makijuria waregire gutwira ni kihindi ni ngimera Ngai andeithirie ngire tondu crusade uyu ukitwo ni andu aingi muno. Na niyo crusade ira ndahunjirie kihonoka andu aingi muno. O muthenya kwahonokaga andu 170 andu 80. Bwana asifiwe sana. No kirikiriro kiende tuthikimahio horo. Bwana asifiwe sana. Ti wega kuharaganagia wira wa Ngai ukimenyaga. Wahota ukorwo niwe wi kigeranio-ini woneke witikio waku utari ati. Bwana asifiwe sana. Ni ndingiambura kigongona Ngai atanjirite nyambura. Ngai witu ni mwega. Na andu acio othe amuranga mokire mathiko tomoka gwikira wira. Bwana asifiwe sana. Makiuga ihe ni ungiatwirire. Ni twamaka. Bwana asifiwe sana. Ni turabatarania witikio wi iguru wira-ini uyu. Uyu ti wira wa kurutana witikio wa itheru. Na ti wira wa kuruta wina guoya. Ndurabatarania iguoya. Hayai. Tau ni ndirakenire. Ni maundu maria Ngai arekaga tugerere thiini wamo. Tondu makorwo mari na urutani na kuri umwe tu Ngai aguuragiria. Urugamaga nawe financially, spiritually, mahoya-ini na hinya wa Ngai ukonekana. Bwana asifiwe sana. So uguo mutikorwo ni hinya umaniririai ikira na hinya mundu na uri ungi na utorania wa Ngai witu wonekane. Bwana asifiwe sana. Na ndugathake na Ngai. Ndugathake na Ngai na ndukadauti Ngai. Ugu andu aria othe maragerera maundu-ini mena ruo, maundu-ini mena mathina maingi, ndukabacanie wira wa Ngai. Ndugathukie wira wa Ngai. Umiririe tu. Ruo ni ruonekanire, mahitia ni monekanire, no nyitirira wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amura thime muno na mwike wega. Ni tukoretwo tugithoma thiini wa ibuku ria kuguririo na ira ni turathomire wega ibuku ria Timotheo, na ni wega kwi Ngai ni tondu maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Mwathani. Na ni ngwiciritie turi maandiko-ini maya ma kuguririo uingire thiini wa ibuku ria Judasi 1381. Bwana asifiwe sana. Nitwaheo maandiko hanetiliza Thaburi 31:24. Gĩa na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro inyuothe aria mwĩhokete Jehova. Mũgĩe na hinya biũ. Bwana asifiwe sana.
na maandiko maya nĩ ndĩmathomete Jambo Radio, kwa hĩndĩ ndamathomete Jambo Radio ndiriganagĩrwo nĩ maandĩko thomete thĩinĩ wa Juda, no ngwenda tũthome Judasi. Nĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Judasi, na ti marũa makoragwo me manene, no ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Judasi ĩmwe. Kamũra-inĩ ka mbere, no ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa Judasi ĩmwe kamũra-inĩ ga 5, na tondũ ndagũtarĩria ũguo ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho, nĩ wega tũthome Judasi kwambĩrĩria 1 nĩgetha tũigue ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo, na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Andũ arĩa metĩtwo nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ, magaikaragio, haha ũnyite mũno, marĩ a Jesu Kristo. Magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ ũĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo? Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo, na nĩ arĩa mendetwo, na mendetwo na wendani ũrĩkũ? Ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai. Gũikario, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ, ona ndĩ thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ, ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia nohwo moko na magũrũ, na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera, ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kaũkĩri ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo, na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na kĩrĩa kĩratũma tangathe haha, tondũ menye nĩ harĩ Judasi Musikariota. Tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Musikariota, tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie Mwathani witũ acoke atwandĩkĩre marũa, o tũtingĩmatumũra. Tondũ kĩo kĩratũma oige nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
na mũrũ wa nyina na Jakubu, na tondũ nĩ mwendete Jakubu rĩ, ĩkana ũrĩa wĩtaga James, Bwana asifiwe sana, no nginya ĩtanie nake, tondũ korwo nĩ Judas Iscariot tawandĩkĩte marũa maya, ndũngĩmatumũra nawe nĩ njũĩ, onawe Margaret gatua nĩ njũĩ ndũngĩtumũra maya mema Judas Iscariot. Nĩkĩ ĩtanie na mũndũ ũgwĩtwo James, nĩgetha understand no nyite n'ũyũ, na nĩ ũrĩkũ ũyũ wandĩka marũa. Judas ũrĩkũ? We ti ũcio wendirie Jesu, nĩ Judas mũrũ wa nyina na Jakubu, nĩ Judas mũrũ wa nyina na James. Bwana asifiwe sana. Niwe wandĩka marũa maya, na nĩ marũa mena hinya mũno, nĩ marũa mena ũhoti mũnene mũno. Nĩ niĩ Judas ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, arĩa metĩtwo niwe nani. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, no kamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ũcio nĩguo wendani, na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Wimwite. Bwana asifiwe sana. Wimwende we, na nĩ ũikaragio nĩ Jesu Kristo. Atĩ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani, ũikaragio wĩ wa Jesu Kristo. Ng'aragu-inĩ wĩ thĩinĩ wayo, kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako tigaku, tiga atĩ tondũ nĩ ũrarĩte ira, nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo, na wendo ũrĩa kwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ, na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai, ariũ na arĩ a Ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ugue kamũra-inĩ ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha, ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo, Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha, na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate, ona ng'ombe ciaku ciatahwo, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha, na atumia maiguĩrĩre tha, na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha, na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Onawe mũtumia, mwana waku arakumĩrĩra mũrĩo na imĩte thukuru, Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrandaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru, ũrĩ o ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tiga kũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku, we wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo, na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo, na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi, kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru, nĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro ũcio, ngĩhunjia crusade-inĩ, ngĩkwo matharaũ marĩ manene mũno. Gũgĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa nene mekuo, nĩ ndoka mũno.
Ngai anyumirire na mugambo wa marua maya ma Judasi. Kijuria warakara niki ngikuiguiriire tha ngikuendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai angeretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩona ingĩaria rĩ, andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha, na handũ hoke ũrĩa kanitha twambie hurũkange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Mũroiguĩrĩrwo tha ariũ na arĩ ithe witũ. Athuri aya mũroiguĩrĩrwo tha, atumia mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, ingĩhĩrwo nĩ thayũ. Mũiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ona rĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ, ona rĩrĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩ makũmbĩ maku manyitĩtwo mĩgwate, Ngai aroreka tha ciake igũkinyĩrĩre. Ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai akũhotanĩre, nawe ngoro yaku ĩgĩe na thayũ na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani. Indo iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ cia gũkũ thĩ. Thayũ nĩ wa Ngai witũ, wendo nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Endwa akwa thĩinĩ wa raini ya gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia, marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũmĩrĩria ngoro cianyu, na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha naguo ũhonokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ, tũgacayanĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha, kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũgĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũgĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai. Andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ. Kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kena na ũcanjamũke tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Tekete thome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa mathĩrĩirio o tene na tene, arĩa mathĩrĩirio o tene, magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa komediani. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ
haleluya tareke gucokerere hau hanini tondu ahunjia gutiri kigo matangitamuka kanitha-ini gutiri kigo tutangitamuka maundu ma urathoni maundu mataragocithia Ngai maundu matarateithia Ngai tondu ni kuri andu amwe matonyereire thirito-ini yanyu na hitho magatonyerera thirito-ini yo thinjiri magetua thinjiri no ti thinjiri matonyereirie undu uyu na hitho aria mathiriirio o tene magatwirwo itwiro riri ngugweta na ni andu matetigagira Ngai magakigarura wega wa Ngai magakigarura wega wa Ngai witu utwike urathoni utwike undu wa fiche keso na magakana uria wi munene na mwathani witu owe wiki na niwe Jesu Kristo ni urataukwo kana ni uriirwo mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu matetigagira Ngai andu mataretigira Ngai andu marario maundu ma urathoni nigetha kanitha othe kuihure. Bwana asifiwe sana. No ti athure werwo ni Judasi ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya reithi ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya thinjiri Ngai ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya anabii na atumu no mokire nigetha magarure uge wa Ngai mokire nigetha maria maundu ma urathoni maria na manywe mokire nigetha mathekia ndutu ona ni njui ingi ni mundu akienda guthekia na stress he haria tonyaga ukoigana to ti kirabu ni kanithari kiengitonya kuo utaraneirio na andu a thirito yo metonyereirie thirito-ini ya andu aria amure ni gwitonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri andu amwe metonyereirie thirito-ini yanyu na hitho na wewe wage na stress he hario hinguraga YouTube na hitho to ndirakuona ugatheka watheka wariki ugacoka. Bwana asifiwe sana. Kiyero guteithia aria mathiriirio o tene magatwirwo itwiro riri ngugweta na ni andu matetigagira Ngai. Acio ni andu matetigagira Ngai acio metonyereirie hitho-ini acio metonyereirie thirito-ini ya andu aria amure aya metonyereirie thirito-ini ya atumu ni andu matetigagira Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakigarura wega wa Ngai witu utwike urathoni na magakana uria wi munene na mwathani witu owe wiki na niwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ujira ni wataukwo. Haya laini ya gatano thiini wa Judasi riu ri ona gwakorwo kwi hindi mwamenyire maundu maya mothe o wega mukaigania ri ni kwenda kumuririkania uria mwathani arikia kuhonokia andu matwike ake akimaruta bururi wa Misiri o thutha ucio agicoka akinina aria matetikitie. Hindi ya kuninwo aria matetikitie ni nginyu. Hindi ya kuharaganio kwa mihianano ariu na reithe witu ni nginyu. Kwina guoya kundu guothe ogoro ni ndathano cingihite kundu guothe to bururi-ini wa Kenya ona mabururi ma nanja no muikara mwe handu moro-ini uguo iwe hare ni harathano acio matiuga kurathano muiga kwina shoot ona acio maragia githungu ni maigua Ngai witu ni mwihokeku. Kuna shoot kulikuwa na shoot mahali pale, there is a shoot there outside there. Bwana asifiwe sana. Andu meguthii mamenyere ikuo. Bwana asifiwe sana. Andu meguthii mamenyere mathina. Ngai witu ni mwihokeku. No undu uria kwenda no kumuririkania uria mwathani ena bata nawe
Uri okuirirwo mutharabaini. Uri uhotanirwo ni Ngai tiga gutara mathina. Tara wina mihumu. Na ni urahota gwitwara. Na weka uguo nduri handu haratura. Tiga uguo cokeria Ngai ngatho ni ureikira igoti no keikira gacati ta gaka. Ira Ngai ni thengio. Ni kuri andu makomete mathibitari-ini mabilionea marahero irio guku na mefira. Bwana asifiwe sana. Mundu ndangiyuma ha ndangiruta ha etware bata ndenda gukuririkania uria Ngai akwendete. Riu ri ona gwakorwo kwi hindi mwamenyire maundu maya mothe o wega mukaigania ri ni gwenda kumuririkania uria mwathani arikia kuhonokia andu matuike ake akimaruta bururi wa Misiri o thutha ucio agicoka akinina aria matetikitie. Tiga kwenda kuninanirio na aria matetikitie tondu ni waikio kigeranio-ini wagwa. Tiga kwenda gutinda ukigwa kigeranio kia Ngai. Tiga kugwa kigeranio kia Ngai ni ukuninanirio na aria matetikitie. Tondu ng'ombe ciaku ni ciatahwo tiga kumaka. Ira Ngai ni njitikitie. Tondu waga gwitikio ukuninanirio na aria matetikitie. No kumirira kuri aria mehithaga hitho-ini ya aria amure. Amen. We ni uhonoketio no karutwo cioho-ini ciohoi wa mihianano wa Misiri. Ukarutwo cioho-ini cia mirimo ya Misiri. Ukarutwo cioho-ini no ni urateta ikombe riaku ria inainio. Tiga kumaka. Etikia niri kurekererio. Ona ni njitikie. Bwana asifiwe sana. Kiria kinyitetwo migwate ni gikurekererio. Ngai witu ni Ngai. Ucio ni tindu wa gukumakia. Gwenda gukuririkania. Kamũrĩri ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o aria mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũra-rĩ nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kuri araika mataiganĩrire na matatindĩririe thamaki-inĩ wa Ngai rĩu matũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe irima rĩtarĩ gĩturi magĩtũra mohetwo na mĩnyororo na makĩiyĩrwo arangĩri matũre mamarangĩire mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare menya wĩ mũthare. Ũngĩũri ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũre rĩnyitĩtwo mĩgwate no kona Ngai-rĩ ũngĩthura kĩ? Ũngĩũrio ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre thamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa andũ a Ngai nigetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao Sodom na Gomora ona matũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũra macio nĩ monanĩtio
matuike kionereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Tathikĩrĩriai, gay na lesbian, ona thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, ona arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia, Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meriragĩria kũgwata mĩrĩre ĩgirĩtio. Bwana asifiwe sana. Matũũra macio maninirwo matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio, nĩ gũcinwo na mwaki ũtarahoreka, mwaki ũtahorekaga. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Na we tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre tũcoke na haha na nĩ ũhonoketio, tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo, nĩ kĩroka moko-inĩ maku, na Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha, no gĩtigakũrute wega-inĩ wa Ngai. Ndũkone ta gũtarĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Ndũkone ta gũtarĩ ũhoti nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime. Ĩno muge mũtihunjĩirio. Mwathani arogocwo. Ngai arathime indo iria mũrutaga thĩinĩ wa namba-inĩ citũ cia thimũ, thĩinĩ wa paybill namba-inĩ, ona thĩinĩ wa account namba-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kũheana gwaku ti gwa tũhũ, kũruta gwaku ti gwa tũhũ. Magongona maku nĩ metĩkĩrĩku, ũrataranĩrio hamwe na endwa a Mwathani, na nĩ ũnyitithanĩtio na mbeũ ya ũhonokio. Ũguo tiga gũthiĩ thiritũ naya mokaga hitho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Si andũ arĩa metĩkĩtie magetonyereria thiritũ-inĩ itũ. Ngai aromũrathima, Ngai arorathima wĩra wa moko manyu. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndĩna thimũ nyingĩ mũno, kũrĩ andũ twĩ pending nao na thimũ nyingĩ mũno. Nĩ ngwendaga mũnjĩtĩkĩrie twa kũingĩra Zoom, tondũ ngoro ingĩ nĩ irabatara kwarĩrio, ngoro ingĩ nĩ irabatara kũhoywo nacio. Ona nĩ marathikĩrĩria haha, no akaigua arenda tu kwaria ũguo. Ũguo rĩngĩ na rĩngĩ ũtungata nĩ ũthiaga ũgakĩra ariũ na ithe witũ, na nĩgetha hote kwaria na andũ aya na nyone ithaa rĩakwa na niĩ rĩa gũkĩhurũka. Tũtarĩ rũcinĩ nĩ gũkoma ngomire, ona ira ndĩraririe na thimũ cirakinya thaa irakĩra. Na niĩ ndiũragwo nĩ tondũ atĩ tondũ gũtirĩ thitima, tondũ gũtirĩ generator, tondũ ngomaga piũ kwanja hĩndĩ ĩyo nĩguo njeragĩrwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ anjehereirie roho wa gwĩtanga. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Ngai arathime maruta mothe mũrutaga thimũ-inĩ ici na marĩa ndĩmwĩtagia. Ndĩrĩ nĩ harĩ ndĩmwĩtagia, marĩa mũrutaga na kwĩyendera, marĩa ndĩmwĩtagia. Ngai amũrathime. Ona marĩa mũkũruta rĩu na marĩa mũkũruta rĩu gũthiĩ na mbere, Ngai witũ aromũririkana na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ. Mũtirĩ arata a maheni, mũrĩ arata a ma. No menyerera ndũkae gwĩtonyereria thiritũ-inĩ ya arĩa mehangagĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrĩ. Ndũkae kũninanĩrio hamwe nao. God bless you. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ndoka gũkũgwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩnakĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai, ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime.
nyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia kwi Ngai ugaruranagia githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia ni atia Ngai athanite wike na ndwikite githe ndukibatie ni gwika ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai ngoro citu ni ithuthikangite muno ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova.
ndĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Theophilus TV, Murata